Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nindi hona ndina thayo wa Mwathani na ngakora amenyereirwo ni Mwathani na Jesu Kristo akangitira muno na ngakena muno ni tondu wa utugi no nene wake. Mwi karibu sana thiini wa mahaini ma hwaini na twi live thiini wa studio ni cia Theophilus TV Murata wa Ngai. Oho tukanyitanira nawe mwene wa YouTube channel yakwa ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. Na tutanaingira undu-ini ona uriku ari na ri ithe witu rekei tucokie ngatho. Ngai ni twakwinyihiria muno, Ngai ni twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa hinya waku. Ni thengiu we utacenjagia na utagarurukaga, ona ni thengiu we uikarire giti gio thingu na gio theru. Ni ndakwambararia muno we uthamakaga thina yothe no gathamaka matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, we Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gio theru. Ni ndakwambararia muno Ngai. Ni thengiu Mwathani ni tondu ni utwaragiria na njira nene ya iroto na cioneki. Mbara iria ciothe iri kuo turuwirire no tuhotanire. We niwe murui wa mbara njorua, nikio ndakwambararia ndagika-ini no na ithaa riri. We niwe ututigithukania na uru uria wothe urerekerio na kuri ithuĩ. We niwe ututigithukanagia na mitego yothe ya Saitani. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai uyuritwo ni tha na Ngai uyuritwo ni utugi. Ni ndakwambararia muno Ngai. Ni thengiu ni tondu wa maundu maria uguragia, ni thengiu ni tondu wa maundu maria wonanagia. Ni wega ni tondu maritwa maitu no marigeria kunyurugutwo no ni uramacokaniriria. Maundu maitu no marageria kuhurunjwo no we wi Ngai. Muthamaki wa thamaki utonga witu no urageria kwaririrwo na ni urageria kuhurunjwo no ngagutia muno na ngakwambararia tondu na ni gutuhe utonga muingi no utonga munene. Ngai ni thengiu ni tondu ni uturuwiriire mbara. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa ugima wa mwiri. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa uhotani uria tuhotaneire naguo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni ututigithukanitie na mitego yothe no gatutigithukania no gaturuta marima-ini maria tuikitio ma giko, ugaturuta kuo ni tondu wa gutwenda. Ndukureka tugwe marima-ini ma ndoro, ndukureka tugwe marima-ini ma sewage, ndukureka Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Ndakwambararia muno ni tondu wi Ngai, tondu ndwireka tugwe, ndwireka tuthinikanio, ndwireka tuthinikanike tondu we wi Ngai. Ni ndakwambararia muno muriithi uri tha, ndagucokeria ngatho Mwathani tondu ihenya riria turatengerio ni urioi, ni utumite thutha na ni utugitirite. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Ndakwambararia muno ni tondu wa uhotani uria tuhotaneire naguo. Ndukanareke twarie matuhuhu kigongona-ini giaku ni tondu wa marakara. Ndukanareke twarie undu utegukugocithia ni tondu wa kurigwo. Tuhe roho wa ugi no menyo no tauku nigetha tuguteithie wi giti-ini gia thamaki. Ithuĩ tutiriagiriru maitho-ini maku
no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũtherie na ũtwamũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũkoretwo wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, ũgakorwo tũmenyereire ona ũtũgitĩrĩte Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ mwĩhoko ũrĩa twĩhokete naguo, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokete tondũ wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ twĩhokete no tũkũinũkia irĩithia, ithuĩ nĩ twĩhokete no tũkũhunjia kiugo gĩaku, na nĩ twĩhokete atĩ nĩ tũgũtoria tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno we ũtacenjagia, ndagũtũgĩria mũno we ũtagarũrũkaga, ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na mĩhianano. Nĩ thengiũ Ngai tondũ na ithuĩ nĩ tũhotithĩtie gũtua matua ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwene ũhotani, nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotani mũnene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa 7 marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthio ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi, na mũgoka inyuothe. Maũndũ-inĩ mothe nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩ ngatho kwĩ Ngai, ndĩmũcokerie ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa muonanĩtie wendo mũnene na ũtugi mũnene wa Mwathani. Ũguo ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai gũtũkinyĩrĩra. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ menyereirwo wega mũno nĩ Mwathani, na ngetĩkia onawe wĩ mũmenyerere nĩ Ngai, na ngagũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria kũnyugutwo na ndũngĩnyugutĩka, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria gũikio kĩara na ndũngĩikĩka kĩara, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria gũikio sewage-inĩ na ndũngĩikĩka, nĩ kũrĩ kũndũ maũndũ maku mangĩgeria gũthinĩkanio no matingĩthinĩkanĩka nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno na mũhotanĩre. Ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũhotanĩire, na Ngai ũyũ agatũma tũkorwo tũrĩkĩtie wega ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ wega na nĩ mwaheire ndĩti ĩrĩa twambĩrĩirie wega, na Ngai agĩtũgitĩra, Ngai agĩtũmenyerera, Ngai agĩtũhotanĩra, na tũrathiĩ rũgendo rũrarĩ na ruo, rũgendo rũrarĩ na kĩeha na maithori, rũgendo rũrakinyaga handũ ũkona tũngĩrũtiganĩria. No thutha wa kũmenya nĩ mwĩto wa Ngai, thutha wa kũmenya nĩ hinya wa Ngai, na thutha wa kũmenya nĩ Ngai ũtoranagia, tũkenyihia mũno tũrĩ hamwe ithuothe, na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ mũno,
na Ngai agatuhe hinya na tugathie na mbere na guthoma. Nituthomete kuma kuguriria imwe na tukirikanira nawe twambiriria turitigirira ni twarikia na tukimenya ugurio ni wao na tukimenya ni kuguririo kwa Johana na maandiko mamwitite kimenyi kia maundu ma Ngai. Uguo ni mundu uhigireire maundu-ini na ni mundu wina umenyo mwingi muno kiugo-ini kia Ngai. Na nitugithomete uhoro ucio erirwo andikire makanitha maria mugwanja ma Asia. Na makanitha maya nituthomete uhoro wamo na tugatwarana namo wega muno na Ngai witu agakorwo ari hamwe na ithui. Nituthomete uhoro wa mihianano etiganite, tugathoma uhoro wa morutani matiganite, tugathoma uhoro wa urathi wa mahinda maria turi, na tugathoma uhoro wa wihokeku wa Ngai, na tugataukwo ni uhoro wa indo cia Ngai cia bara, na tugacimenya tugatigaga gucieta ndaimono ta Petro. Ngai witu ni mwihokeku tondu Ngai ni atumenyithitie uguo na agatuhotanira. Nitumenyete Johana no onirio uhoro wa thito ya Ngai na akiguririo maundu maria manene muno thiini wa thamaki-ini wa Ngai. Uguo Ngai witu ni atuhigitie na njira nene na nikio ndamathia ndingikena. Na tutikuruta wira tukenie ndamathia kana saitani na andu ake. Tuguthio na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai tutegucenjia ithuĩ na tutekugaruruka na tutekuma reri-ini kana mutambo-ini tondu design ya wira wa Ngai ndiri tiriki tondu tiriki ihuthagirwo wira-ini wa Ngai ni Roho Mutheru. Ugi uria Ngai witu atuhigitie naguo ni ugi wa iguru muno na riu na ni ukurutite gukindiria kiugo-ini kia Ngai ugatiga murugarugo na ngetikira kurutika. Nituthomete maundu maingi ma kuguririo na Ngai witu agakorwo ari hamwe na ithuĩ, na tugathoma uhoro wa araika aria mehokeirwo makanitha maya na wira wao, na tugakena muno ni Ngai ni tondu o kanitha ni twaiguire hari uria wacukagirwo na uria ucukagirwo ona umuthi. O mundu ni hari uria ucukagirwo. Tariu ni kuikaine kwanyu mucii atiriri Benedita Ndegwa ni mwega no ni murakari muno, ni mwega no Helen Wanji ni mwega no ni kuikaine kwanyu mucii atiriri Priscilla Waithira ni mwega no, lakini iyo lakini ndiegaga. Milka Magere na Nancy Wanjiku na Wanjiru Wanja ni muikaine kwanyu mucii. Sesi Joseph na Wanjige inyuothe aria mwi woro-ini na Mary Wainaina hari uria ucukagirwo. Ni kuri andu macukagirwo atiriri andu acio mundu ucio ni mwega no ni ari uhinga muingi, na nituthomirie uhoro wa uhinga umuthi kiroko, na ni ngatho ni tondu wa compliments iria mumikire uhoro-ini wa githomo kiu kia mahoya ma rucini uhoro wa uhinga. Na andu aingi mataũkwo ni maundu maingi na moigaga magakunya mahiga. Riu mahiga ndio imwanyi kunya mothe ri maitekanga mugutigia ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo tukimenya kanitha hari uria ucukagirwo, onawe hari uria ucukagirwo, onawe hari uria ucukagirwo, na wi mwite na wi muthure na wi mwamure. Ndiu wi ucukagirwo atia ni andu a nyumba yanyu, na ni kuri meragwo atiriri ng'ania ni mwega na ni ageire mbeca ino ndangiguteithia. Ng'ania ni mwega ni ageire mbeca ino ateithagia andu akwa muka ndateithagia andu ao. Ng'ania ni mwega Bwana asifiwe sana ni ikarirwo ni mutumia mbeca ciothe aroragia kwa mutumia. Maundu ta macio
mutumia uria ni mwega ino ni aikarire murume muno ndareka gegarure kuri uri ucukagirwo no njuku iria ucukagirwo ri itikana komakie na itikanagirie urugame wega kiugo-ini kia Ngai tondu njuku icio ciathagirwo muraika wacio tondu kanitha wathikagira muraika waguo na wandikagira muraika waguo na muraika o wa kanitha ni akoragwo akimenya wonje uria wi thiini wa kanitha ucio no huthu uria wi thiini wa kanitha ucio na akamatwarithia wega muno no horo ucio kagacira maundu macio mothe no tuthomete na niho twakithomire undu kana urutani wageire ngumo muno wa Perigamo ni morutani mamwe ma maria mageire ngumo muno na kanitha wa Perigamo niguo wageire tunui-ini twa andu muno na niguo wageire ngumo muno na Ngai agigituteithia tugitaukwo ni maundu maingi maria mari Perigamo na ni ukuigua mundu agikihana horo agikwira riria twatura Perigamo ri tutiari matu na tutiari mitugo na tutiri undu tuoi no ritu ni tuimire Perigamo ri ugagikora undu ucio andu ni maunyitire no undu ucio andu ni mauyukirie muno o thiini wa ibuku ria kuguririo mwathani Ngai witu arogocwo muno tugithoma uhoro wa makanitha mothe na tugikigua kanitha kuri ona uria uracukirwo na kanitha kuri ona uria uratanjwo na kuri ona uria mundu araigua lefu eri mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno nitwacokire tugithoma uhoro wa mirango iri hingukite ya iguru na tugikora murango uri uhingukite ni murango wa kurekereria mugambo nigetha mugambo ume na nja na tugithoma maundu maingi maria Ngai witu atuhotithirie na tugithoma maundu me thiini muno na he kiugo o kimwe ngwenda gucokera thiini wa kuguririo 4 na kuguririo 5 o kiugo kimwe thiini wa kuguririo 4 ri no nyende gukuririkania atiriri thiini wa kuguririo 5 maandiko maroiga atiriri na giti-ini kiria gia uthamaki hakoimaga heni na migambo na marurume ningi mbere-ini ya giti kiu hari na imuri 7 cia mwaki ciakanite nicio maroho 7 ma Ngai na tukiaririria muno uhoro wa maroho 7 ma Ngai na nigukuririkania ndirakuririkania no uhoro ucio gikorwo uri uhoro wa bata muno na tukiigua giti-ini kiria gia uthamaki niho hoimaga heni na migambo na marurume na ngwa Bwana asifiwe sana na nicio maroho maria 7 ma Ngai tukimenya nicio maroho maria 7 ma Ngai na tugithoma uhoro ucio na tukiumenya muno no uyu naguo andu no ma complimentire muno na makiugathiriria muno na tugikena muno na ngagikena ni tondu no mwakoragwo mugikira kana ni mukoretwo mugikira ngoro ino yakwa hinya ni tondu wa gukorwo tukiri hamwe na tukomaniriria ni tuingirire o thiini wa kuguririo 5 na ngwendaga tuthome o raini imwe tu thiini wa kuguririo 5 muraini wa 6 na haria gatagati ga giti gia uthamaki na gaciumbe 4 na gaciumbe iria 4 imuoyo na ga athuri acio ngiona gaturume karungie kahana takana thinjwo na kena hĩa 7 na maitho 7 nimo maroho maria 7 ma Ngai maria matumitwo mathiangage thi yothe tukiaria muno uhoro wa gaturume na noho tuokire thiini wa kuguririo 6 tugithoma uhoro wa kumethura tutembe mumethuri wa tutembe na ha tukigia na ihoya inene muno na tugitua Jesu witu mumethuri wa tutembe na akirutirwo uira ni nginya ciumbe iria imuoyo na athuri aria 28 na nginya no horo ucio ukamakia raika Ngai no kimakia Johana na tugigithie na mbere tukiingira uhoro-ini uria turite ugiite andu na wa mihiriga 12 na tukiaria uhoro ucio na tukiaria muno thiini wa kuguririo 7 tukiaria uhoro wa mihiriga ino 12
na haha muririkane nĩ tuoire karamu na karatathi na tũgĩka mathabu na tũkĩona ũrĩa tuonire na tũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa twataũkirwo na nĩ njũĩ andũ aingĩ no marakeririkana na no tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai na twaingĩra thĩinĩ wa chapter 8 tũkĩingĩra ũhoro wa gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, na ũhoro ũyũ naguo onaguo ũkĩritũhĩra andũ, no Ngai witũ agĩkĩreka tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa magongona marĩa marutirwo nĩ araika Ngai, na tũgĩthoma ũhoro wa mũraika wa Ngai ũrĩa wagũthithirie gacuri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa ũbumba mũno, na tũkĩaria gacuri kau, ũbumba ũcio, mathaithana marĩa matukanĩtio na mathaithana ma andũ arĩa amũre na andũ arĩa athingu. Tũgĩthoma ũhoro wa magegania mũno, nginya nawe ũkaiguaga nĩ wakena na ũkamenya mahoya maku nĩ matukanie na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mahoya maku nĩ matukanie na mahoya ma andũ arĩa manatoria mbara na mahoya ma andũ arĩa manahũrana na magatoria. Rĩu kwanja wa imagine mahoya maku nĩ maturanĩre na mahoya ma Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũkagĩa na hinya mũno. Na haha naho nĩ twagĩire na mbara nditũ tumĩte o handũ we, ngĩgĩa na ciũria nyingĩ, maũndũ maingĩ, makanitha, ahunjia, na makĩrehaga nginya njatha-inĩ, na tondũ mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ gwitũ, ũguo hatingĩahotekekire ũndũ ingĩakĩingatirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomire ũhoro wa magongona maya na ũrĩa mũraika ũyũ arũgamire kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ngwĩciria nĩ mwaririkana ũhoro ũcio. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ tũgĩthoma na tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ igongona rĩarutirwo na rĩarutirwo mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na rĩ igongona rĩkĩhũtha na rĩgĩtĩkĩrĩka, na Ngai witũ tondũ nĩ Ngai wa magongona akĩiyũkia igongona rĩrĩ. Na rĩu na waraika magĩkĩgaĩrwo o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake, na haha nĩ twahacokerire mũno korwo no mũririkane, na Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Number 9 twaingĩrire ũhoro wa njata, tũkĩingĩra ũhoro wa njata na tũkĩaria ũhoro wa njata iria cioimĩte igũrũ ikagwa thĩ. Tareke ngũthomera raini ya mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 karaini ka mbere. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Haha nĩ tũkĩũria ciũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, andũ meciragia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rĩkũ na nĩ rĩrĩkũ, na rĩkoragwo bũrũri ũrĩkũ, rĩkoragwo thĩ ĩrĩkũ, rĩkoragwo kona ĩrĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Irima rĩrĩ rĩtirĩ kĩambĩrĩria, rĩtirĩ mũthia, rĩtirĩ kĩrĩkĩro, irima rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ikiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene. Ngwĩciria nĩ mwaririkana ũhoro wa irima rĩtarĩ gĩturi, na Ngai agĩtũteithia tũgĩkorwo nĩ twahutia ũhoro ũcio mũno, na nĩ twathomire ũhoro ũyũ kahinda karaihu. Na haha naho tũkĩamba gũthingitha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na tũgĩamba intaneti nĩ kũrathamwo, nĩ kũrekwo atĩa, TV nĩ ĩgũithirio ya Theophilus TV, nĩ yambĩrĩirie kũhijack, rũgano. Ona tũgĩũka rĩ tũtiaririkanaga twakinyĩtie kũ, tondũ nĩ ndathigithĩtwo mũno nginya meciria, no ngakĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kĩrĩa kĩahandagwo nĩ kĩonekete na nĩ kĩamerire, na kĩrĩa gĩathigithagwo gĩtirĩ gĩathigithĩka, ũguo no kĩrũgamĩte, na nĩkĩo Theophilus TV no ĩrũgamĩte, na Ngai witũ no amĩmenyereire na akamĩhotanĩra, na ndingĩaga kũrũgama nayo nginya mũico. Na ona ĩngĩciara TV ingĩ nyingĩ gũtirĩ na thĩna, no nĩ wega kwagaga gũthoga harĩa ũrĩ, nĩ wega kwagaga gũthũkia harĩa ũrĩ, na nĩ wega kũgĩaga na mũrũgamo mwega wa kũmenyerera wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete.
haha nĩ twaririe ũhoro wa raini ya 11 mũno thĩinĩ wa kũgũrĩrio kenda thĩinĩ wa raini ya 11 na nĩ ngũthoma no thikĩrĩrie. Ina mũthamaki ũciathaga na niwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi, rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, ningĩ na Kĩyunani etagwo Apolioni. Tũgĩthoma ũhoro wa Apolioni, tũgĩthoma ũhoro wa rĩtwa rĩake na Kĩhibirania harĩa ũrĩ, nĩ wega kwaga gũthũkia harĩa ũrĩ, na nĩ wega kũgĩaga na mũrũgamo mwega wa kũmenyerera wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Haha nĩ twaririe ũhoro wa raini ya 11 mũno thĩinĩ wa kũgũrĩrio kenda thĩinĩ wa raini ya 11 na nĩ ngũthoma no thikĩrĩrie. Ina mũthamaki ũciathaga na niwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi, rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, ningĩ na Kĩyunani etagwo Apolioni. Tũgĩthoma ũhoro wa Apolioni, tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ, araika Ngai nĩ kũrĩ araika me mĩtũkĩ, nĩ kũrĩ araika me hinya, nĩ kũrĩ araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 10 na andũ magĩkĩambĩrĩria kũruta ũira, haha andũ makĩruta ũira mũno, ningĩ gũthirwo nĩ nduthi, no mũraika wĩ mĩtũkĩ oka athara. Nĩ nyonire nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ, nĩ nyonire nĩ mũraika wĩ ihenya, nĩ nyonire nĩ mũraika wĩ hinya ũkire na honokia. Mũkĩruta ũira warĩ mwega mũno, na andũ makĩambĩrĩria gũcokia meciria na thutha, makĩona nĩ araika me mĩtũkĩ mokaga magatũhonokia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa kũgũrĩrio 10 ndĩagĩire na challenge mũno, ndĩagĩire na challenge mũno, tondũ andũ nĩ marorire makĩona mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo ĩtagetetwo nĩ tondũ wa mũndũ akuathire, no ũgakoraga Ngai witũ nĩ agũtũmĩra mũraika wĩ mĩtũkĩ, na nĩ agũtũmĩra mũraika wĩ hinya, nĩ agũtũmĩra mũraika ũrĩ ũhoti, na nĩho twathomirie ũhoro ũcio thĩinĩ wa kũgũrĩrio 10, na Ngai witũ agĩtũhotithia mũno mũno mũno, na tũgĩthoma matukũ maigana ũna, na andũ othe magĩkorwo nĩ mathererwo meciria na makĩambĩrĩria kũ-enjoy ũhoro wa kũgũrĩrio hatanakinyĩrĩra harĩa ningĩ hekũritũha mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio 10 nĩ ũkũigua o raini ya mbere, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo, akĩgũtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agũtũka ngwa iria 7 ikĩaria na mĩgambo yacio. Ũhoro ũyũ tũgĩthoma ũhoro wa mũraika ũyũ, araika arĩa me mĩtũkĩ, araika arĩa nene, na tũkĩwaria mũno, na Ngai witũ agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra, na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngwĩciria no tũrathiĩ wega tũkĩhighlightaga ũhoro wa ibuku rĩa kũgũrĩrio, maũndũ marĩa tũthomete, na no kũhutia ndĩrahutia igũrũ mũno, ũguo ndĩraingĩra thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ twacokire tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũgũrĩrio 11 na tũgĩthoma ũhoro wa mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩrwo ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ũhoro naguo tũkĩarĩrio nĩguo na tha mũno, tũkĩona rĩu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai andũ arĩa marathathaiya kuo, na nĩho nĩ ndamũthomeirio maandĩko marĩa ndĩmũthomeirio mũthĩ kĩroko. Tũkĩona andũ arĩa marathathaiya Ngai nĩ ũhoro njarĩtie mũno, marathathaiya Ngai na ũhinga, marathathaiya Ngai na rũthũũro, marathathaiya Ngai na rũmena, na marathathaiya Ngai ceremonially, oro ũguo nĩgetha monekane nĩ marathathaiya Ngai, marathathaiya Ngai na nyĩmbo cia cover up, marathathaiya Ngai na mahoya ma cover up,
na marathathaiya Ngai makigeria kuhingica andu a Ngai nigetha mone neo mari raini-ini, na wiritwo ni mundu mwihingie kuria na kunyua kwanja wina thina wondu ni utengeraga kuhinga kuria na kunyua tondu tuohagwo meciria utungata-ini ni tondu wa mathina maitu. Thina waku niguo tumaga wethe mundu wa Ngai, uhinyaru waku niguo tumaga wethe mundu wa Ngai, no ungithii ukore mundu utaraihuria githimi giki. Bwana asifiwe sana. Kigongona gitarathimika na kamurangi gaka, ngoro itarathimika, ngoro itaratuirika, undu ucio ugakorwo ukirituhira andu aingi, na Ngai witu ithuĩ no agituteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na agatutigithũkania na ũhinga, agatutigithũkania na rũthũũro, na agatutigithũkania na rũmena rũrĩa andũ mamenete andũ naruo. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa kĩgongona nĩ kĩendaga andũ arĩa mararuta mũno, no ugakoraga mundu wa kuhata na mundu worshipman ni arathinekanio muno, na ugakoragwo we tondu nduri kabiacara ukigite, nduri gakari ungihota gukua muhunjia nako, nduri ugakorwo we sana ni uragirwo handu, na tugikiaria maundu maria roho wa Ngai agituteithirie kwaria, no horo ucio ugituika uteithio, na ni njui ona umuthi uyu ni uteithikite, na kigongona kia Ngai ni ndakurire kingigerwo ithuothe ni guthengio tungithengio, na ni wira tungibutwo ni guthengio tungithengio ni mwene wira, tuturagio kuu ni tha cia Ngai na hinya wa Ngai. Na uhinga ni kindu kiuru muno uthamaki-ini wa Ngai, no hinga ni kindu kiuru muno wira-ini wa Ngai, na ndumenyaga ukihenio ugeretio njira ya mahoya. No ririkane ni twathomete ibuku ria Danieli, na tukigwa andu makidecide gutega Danieli na kiriendete. Ni muikaine ni mwendete mahoya, ni muikaine ni mwendete kigoco, ni muikaine ni mwendete worship, na ingitungata itari na utheri wa Ngai ikoragwo ari cover up ya gwikaba. Mwathani erogoco. Ngai arotuteithia, na nikio njugire Ngai andeithie na hotithie njarie mugambo wa Ngai uria utari, mundu wa kuigua uigue, mundu wa kunyita unyite, mundu wa kuma kirathi-ini kirathi, mundu wa gukindiria kirathi akindirie kirathi, mundu wa kuingira kirathi aingire kirathi. Mwathani arotuiguirira tha. Riu ngugiciria ariũ na ithe witu, maundu ni maingi maria Ngai witu atumite tumenye, na ni njui onawe no nyende kuigua twakinyia hau thiini, twambe tukinyie hau uguo laini ya 11 na chapter 11 laini ya mbere, unjire atiriri tondu ni mafiu ndukanjire atiriri ni rikurathimite, ni hawa thomire thiini wa kuguririo, na ni ho thomete thiini wa kuguririo utakariganirwo ati no hingite maitho uguo ri ni uririkanaga chapter na ni uririkanaga scripture, ni uririkanaga verse, ni uririkanaga uria kiugo kiu giathire no hingite maitho uguo ibuku-ini ria kuguririo. Maundu maria uteithikite muno namo no nyende kuigua kuma kuri inyui, nigetha riu nani ngithome kuma kuri inyui. Iyo no ku highlight, tura highlight nigetha tutoke tuingire ibuku-ini riria ringi Ngai wa iguru atuhaririirie na turihoere muno, na nigetha tucoke tumenye uria Ngai witu arenda, tondu Ngai witu hari undu uria arenda, na tutigathome ibuku riria tuhaririirie na meciria maitu, riria tungienda, riria ringitubiba, tuthome ibuku riria ringitongoria kanitha wa Ngai wega. Mwathani arogocwo. Tutanakinya ikinya riu ringi ri, tanjira atiriri, we ni undu uriku wa kuingirire muno thiini wa ibuku ria kuguririo. Mwathani arogocwo. Marian aroiga ingirirwo ni ibuku ria kuguririo 12 laini ya 11, na haha ri niho mucukania harurukirio, niho saitani harurukirio, na niho iguru riothe rioigire mbu. Mwathani arogocwo. No tugikirwo ni tugutorania ni tondu wa wira wa tunua twitu, na Ngai witu ni mwihokeku, na thakame ino ya gaturumeri ni itigiritwo ni Ndamathia, ni itigiritwo ni mucukani, ni itigiritwo ni saitani, na hinya wa Ngai ugakionekana muno. Tanjiragia atiriri, na wandike kwandika, ndukandike Revelation chapter 12 ujire ndayathomirio na nona thiini wa chapter, andika wega Priscilla. Revelation 19:16 wathomirie atia? Revelation 16.
Bwana asifiwe. 1916 ni atia wa gukenirie muno kana ni atia unyitite muno na ndugatwire haria uwi to ni kuri kuria muwi uturi ni guthoma twathomire ngitaukwo ni undu muna. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairiũ Kwaroiga nie ni ngenagio muno ni kugurira 12:11 uria Saitani aharurukirio guku thi na tukiro ni turitoragia ni undu wa thakame ya gaturume ona riu ndirenda uguo Margaret Wairiũ andika nigetha tutaukwo. Bwana asifiwe sana. Ndugatuhe scripture tu o uguo tuhe nginya maandiko to ni mui kwandika. Ngai ni atumite mukorwo na ugi ucio na Ngai ni atumite mukorwo muri na uhoro ucio wa kwandika na arua. Uguo Ngai amurathime muno nigetha tuthie na mbere tondu ni njui ni ngwehera undu-ini uyu nigetha tuhinge ibuku riri na titurihinge biu nigetha tuthie mbere-ini iyo ingi. Undu ucio ungi ngakena muno ni tondu wonyitaniri wanyu na ngakena muno ni tondu wokiririria wanyu na ngagoca Ngai muno ni tondu ona wa gukorwo mukinyitirira na mukinyitirira kigongona kia Ngai. Ni njui ni munyitirire na indo cianyu nyingi, ni munyitirire na mahoya manyu maingi. Ngai uyu ndakamutiganiria na Ngai uyu ndekumutiganiria na gutiri hindi wira waga kurutwo thiini wa kigongona-ini kia Ngai na gutiri hindi wira utekurutika ni ukurutika. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni njui ni kuri itumiri heanagwo cia Theophilus TV no icio ni cia mundu. Gitumi kia Ngai kio kiene ni nie ndinakio tondu ni nie pioneer wa maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Gitumi kiki kindu ni gwiciriria, ni kugweta, ni kwihaka maguta mene, ni kwiyendithiriria uguo ndukamake. Bwana asifiwe sana na ndukaigue wina thina na Ngai witu ni Ngai na ni mugwitikia kwina wira uria Ngai atuhaririirie turita kigongona gia Theophilus TV mahoya-ini ma rucini, mahoya-ini ma hwaini, murata uyu wa Ngai kuri uria haririirio ni Ngai tondu ni murata wake kuna. Mwathani arogocwo. Gikuo kiria ungikorwo giikirio gitingi gukinyira na gitingi kunyita. Wanjiru wa Njahi ni nake ni atiro horo wa chapter 7 andu 1,044 144 aria matari methahia na andu anja chapter 11:18 store ya Ngai chapter 12:11 ni anyitite nyingi thakame ya gaturume uguo ni wega muno. 13 chapter 10 uhoro wa gutahwo na niho andu amwe aitu matahirwo. Amen, amen, amen. Ucio ni uhoro mwega na ni uhoro ungigocithia Ngai no kugocithia Ngai no gutura wambararithetie Ngai. Andu gutahwo ni matahirwo na ndukamake ni andu gutahwo mathia magatwika ngombo na ngombo ituraga ikayaga. Uguo ndugetikire gutahwo ndugathie gutwike ngombo. Bwana asifiwe sana. Thini wa Margaret Wangari akoiga Revelation 2:18 about Church of Thuatira. Icio nacio ni ciagire ngumo muno na igikigia ngumo na undu ucio reke ngwire ni watumirio na andu aingi muno mamenye na ugituma ngiendugu na andu aingi no menya waingihia andu niguo thigiaga thu nyingi. Uguo no wongereire thu uhoro wa Revelation chapter 2 na Ngai witu ni mwihokeku. Na thini wa Revelation 19:16 Priscilla wa Thofi aroiga atiriri na nguo yake na kiero giake ena ritwa andikitwo atiriri muthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. One uguo niguo ndirenda. Bwana asifiwe sana. Ni maundu mamwe ma maria tuthomete no undu uria wa gukenirie muno, ni hari undu uria wa kumakirie muno, ni hari undu uria wa gukenirie, ni hari undu uria uteciritie na ukamenyaga chapter yo ri ni arathimire ngoro yakwa muno. No wage ni kurugathimwo ni chapter ciothe no ugie no gurio no ukaiguaga hanari ni hagirire muno. Tariu no chapter 7 andu aingi manahingika niyo muno na ni twakimithomire na Ngai agituteithia na tukihota gutariria andu uria gutarie na uria gukihana na uria gukiri tondu andu meragwo iguru ni riihure na ni mabiu ni riihure tondu ndukiri urakinya ku wakinya ku ri ni ukamenya
nĩ igũrũ-inĩ ũrĩ, tondũ igũrũ rĩkĩihũra nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai na kwĩhokeka kwa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Duncan Bogo Chege, Revelation 1:6, and has made us kings and priests. To him be glory and dominion forever. Amen. Nĩguo biũ gũtuo athamaki na athĩnjĩri na kwĩhokerwo maũndũ manene na dominion. Bwana asifiwe sana. Dominion nĩ ũthamaki, na nĩ ũthamaki wa hinya, na nĩ ũthamaki wĩna ũhoti, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ mbara. Ngai witũ amũrathime mũno, na ona nĩ ngũmwĩra harĩa ndamenyire ngĩkena mũno, na ũndũ ũrĩa ndamenyire wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa harĩa ndathomire ona niĩ ngĩkena mũno nĩ ngũmwĩra nĩha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo no njetereire kũigua kuma kũrĩ we na ndũgetigĩre. Ceci Joseph nĩ athomire nĩ akenirio nĩ kũguũrĩrio 3:14 atĩ kaba kũhiũha kana ũhore. Rĩu nĩ ũgũgĩtua cira wa gũikara wĩ mũhiũ kana wĩ mũhehu kana ũkĩhore. No kũheharĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũyũ nĩ kũguũrĩrio 3:14 kaba kũhiũha kana ũhore. Winclair nĩ andĩkĩte thĩiniĩ, nĩ Revelation ĩrĩkũ ndĩrenda mandĩko. Kũguũrĩrio 3:12, ũrĩa ũkahotana nĩ ngamũtua gĩtugĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo akoima kuo, nĩ ngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩrĩo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ĩgaikũrũka kuma igũrũ kwa Ngai wakwa, ona nĩ ngamwandĩka rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩerũ. Kũguũrĩrio 3:12. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ akĩmwĩke wega nĩ ũhoro wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai na ũhoro wa gũtuo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, tondũ nĩ ũkoragwo na idea, nĩ ũkoragwo na ũmenyo, na nĩ ũkoragwo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wĩna ũtaũku wa ũndũ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio, nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Gertrude Priscilla andĩka Revelation 2:20, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa yugaga, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa yugaga, na ona ũngĩremwo nĩ kwandĩka Gĩkũyũ andĩka Gĩthũngũ, ciothe nĩ citũ nĩ tũgũthoma. Nĩ ũgũtwĩra ũrĩa Revelation 2 yugaga 20, na kũu twacoka ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ngenete mũno mũno nĩ tondũ wandũ nĩ mohĩgire mũno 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 mũno. Yes, kũguũrĩrio 2:20. Ĩndĩ ndĩna ũndũ ngũgũcukĩra. Nĩ ũkiragĩrĩria mũtumia ũrĩa wĩtagwo Jezebel, nĩma ũcio wĩtuaga mũnabii, nake nĩ ahĩtithagia ndungata ciakwa na maũndũ ma ũmaraya na ma waganu wa mĩthemba yothe. Nĩma kũguũrĩrio 2:20. Ngai witũ akũrathime mũno Gertrude Priscilla, nĩ tondũ wa hau nĩho hagũkenetie. Na andũ rĩ, rũgendo rwagĩraga nĩ rĩrĩ, nĩ andũ kwaranĩria. Menyai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mũngĩaga kũnjarĩria ingĩona ta tũtarĩ hamwe. Na nĩgetha nawe ũigue wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, ũngĩtĩkĩra kwaria nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, nĩgetha ngamenya he kiugo wanyitire, nduĩmire ũguo moko matheri. Hana Mũciri nake nĩ anyitire wega ũhoro wa Revelation 13:18, kũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũkahota gwĩtiria namba ya mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa gwĩtiria namba ya mũndũ, Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Andĩka ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo,
ndukandike ugitaura andika uria kiugo kia Ngai kiugite oko ni 13:18 ukandika wega yugite ona ndukongerera kiugo giaku tondu kwenje ngongera kiugo giaku ni ukuhinga tondu ni ndimioi kuguririo ni ndimioi na ni ngocaga Ngai muno muno ni tondu undu ucio na ngenyihiria Ngai muno ni tondu wa umenyo na utauku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuririkana. Ni kwenda guthie na mbere na guthoma message na kuona ni mwa participate tondu twi kigeranio-ini na niwega gukihituka kigeranio na niwega gukorwo wiiguite tondu muraika uria wikuo niwe urakugerio muthi nigetha wonekane atiri kana wari kirathi kana wari toro kana wari aria mathiaga bushi kana aria mathiaga gukihitha ma backbencher na maika kuria thutha fiu. Hallelujah. Helen Wanji akoiga Revelation 16:2, the first angel went and poured out his bowl on the land, and angry na dirona ya Joseph festerlings broke out on the people who had the mark for the beast and worshipping its image. Kishenda thoma wega ngani kufatara tomacicio ni daga kiona haraihu na Ngai witu no mwihokeku kana font ici na nene hiu nigetha ngahota guciona wega ndi haha na Ngai witu ni mutui. So Jose no ni rathima nike ya kwahutie ya ira Ngai witu ni mwihokeku muno. Kuguririo 3:20 hario kiugo kiki giateithirie Giatro Priscilla kuguririo 3:20 tathikiririai ndugamite murango-ini ngiringaringa mundu aigua mugambo wakwa na hingure murango ni gutonya thiini kuriwe ndianire nake arianire nani. Yes, ni kiugo kiega na nima ni munyitite maundu na inyuire muri andu a Ngai munene na muri andu a Ngai wohotani na muri andu a Ngai utatoragio uguo ri Ngai aromurathima na mwike maundu mega motugi na Ngai witu atorane hamwe na inyui na Ngai witu amutoranirie. Ni kuri andu matari memory undu ni kuri mundu tangiririkana twathomete kuguririo cigana no ne raririkana twathomete kuguririo handu yoigaga atiriri haro ya mbere ni yathira gutigaire haro igiri iguka thutha ucio ugakora hau no horaririkana no kirugama uga kiuke Ngai kiuga atiriri ati haro ya mbere ni yathira gutigaire haro igiri iguka thutha ucio kana ugathoma handu hothe thiini wa kuguri 11 koiga he handu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri muraika uria wa mugwanja nake akigambia coro ugicoka gukigia migambo minene iguru nayo ikiuga atiri uthamaki wa thi ni urikitie gutuika wa mwathani witu ona wa Kristo wake nake egutura athamakaga nginya tene ona tene. Ugakorera ririkana kiugo kiu no nduraririkana kuguririo cigana nduraririkana Biblia no kiugo kiu gi thiini waku kiugo kiu no gikuhotanire kundu kuingi kiugo kiu gitingia gukurwirira mbara ona wako ni uriganirwo ni kuguririo 11 laini ya 10 laini ya 15 githi kiugo kia Ngai gitiroiga muraika uria wa mugwanja nake akigambia coro gugicoka gukigia migambo minene iguru nayo ikiuga atiri uthamaki wa thi ni urikitie gutuika wa mwathani witu mwathani Ngai witu arogocwo. Hallelujah. Ni uraririkana laini iyo yothe no nduraririkana ni kuguririo cigana nduraririkana chapter K nduraririkana ni verse K
Undu ucio ni ukoragwo uri wo hotani tondu ukoragwo o ukiririkana kiugo kia Ngai. Ukoragwo o ukiririkana kiugo kia Ngai na gikoragwo gi thiini waku. Na nikio gituma uigwe andu aingi makio maandiko moigaga atiriri ati muraika uria wa mugwanja no ndanoiga ni maandiko ha. Ngai tono tuhe kiririkano tareke nyone uria mundu gwitwo Jo Perili aroiga hapa ndipo penye subla ya watakatifu. Revelation 14:12. Hao wasizikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amen. Ngai witu ni mwihokeku nake wanjige aroiga ati Revelation 21:8 ngimenya kuregana na roho wa guoya na wa maheni tondu mundu wi guoya na maheni aturanirwo na aria matetikitie imaramari, oragani, ahuri maraya, arogi na ahoi mihianano. Ngira Ngai andoranirie. Amen. Ucio ni undu muritu na ni undu mwega. Ngai witu aromurathima. Ni ndu igana mundu uraririkana kiugo twathomire thiini wa Revelation na no nduraririkana chapter, nduraririkana laini, no niraririkana he mugambo twaririe na ndurauhitia na ndurandika maundu maku, urandika maundu maria me Bibilia-ini, urandika kiugo ndurutarutite kana ukongongerera, urandika undu uria wi kiugo-ini no undu uria wi maandiko-ini. Ona ni kwi maandiko maingi muno ndirikanaga uria kiugo kia Ngai kiroiga no ndirarikana rikio na ibuku ririku na ndirarikana rikio na ni hatowe wiki na script ici ni nyingi. Ona korwo roho wa Ngai ni akoragwo ari hamwe na ithui, rekei tukeyaria to ni ihinda ria kwiyaria na to twikwataniro na turoigire ni giathi turaria. Ngai ni njui ni egututeithia. Mwihaki uyu wa Ndamaiyu ri my sister uria mukuru etagwo Mwihaki. Revelation 14:13 gicoka ngiigua mugambo oima iguru ukiuga andika atiri gukenari ni aria akuo aria marikoragwo makuite me thiini wa Mwathani nake roho ekuga thiini wa Mwathani nake roho ekuga niguo. Na haha naho ni twaririe andu a Ngai na andu makigia na revelation iguru muno. Andu a Ngai ni ndaitwo ni tumata ndikiui ni atia murenda gwika. Aya Sala nake akoiga atiriri tacokacokia thi Jose ni ndu wa thome message icio cokacokia thi hanini. Ndiracoka thi niragicokaga tene kai gia ya ribadi irorire no ngera kiurire gia ya ribadi. Tuma hajo pelina todo mahawa jigi nansawaji kwa kuiga uguo niguo hau ni hodi kana kwiyaria. Gicoka ngiigua mugambo oima iguru hau ni tuthomete ha Mwihaki my sister ukiuga andika atiri gukenari ni aria akuo aria marikoragwo makuite me thiini wa Mwathani gwatari thutha uyu nake roho ekuga niguo. Haya nigetha meke atia makihuruke matiganite na mawira mao maritu amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka. Tugacoka thutha hanini ndu wa Hana Mushili Revelation 9:4 nacio ikirwo itikihei nyeki ya thi kana naandika hanini kiria o kindu giothe kiruru itikehie nyeki ya thi, itikehie nyeki ya thi ona kana kindu o giothe kiruru kana muti ona uriku tiga o andu aria matari na ruri rwa Ngai mathithi mao. Ndirona ni munyitite Sara koiga atiriri
wanja murugi kenyane nake murugi anyitete atia ni undu umwe wa kuriganirwo ni mabuku batikiugo ngaririkana ndukaigue wina thina undu ucio nigo mwena uria tugwika ni hari nyamu twekaga atiriri twetaga manto thukuru tukirutwo kwaria githungu ona tukiogora githungu ri arimu ni mageretie twamenyerete guthomithagio nginya mathabu twathomithagio na vernacular and you know that ni muyo guo andu Ngai riu arimu ni mathondekete nyamu yetagwo manto ya rubao waigwe ko kiaria gikuyu goko kahangirwo ni tuguthondeka manto iyo tore barariganirwo hallelujah Ngai tu ni mwihokeku Revelation Evangelist waithira koiga ati Revelation 11:1-2 uria muraika erirwo athime aria me thiini wa hekalu yes au niho turi Ngai tu arokigocwo muno Duncan Bogoshege and I saw the dead small and great standing before God and books were opened and another book was opened which is the book of life hapa I learned every work shall be judged both good and bad amen Ngai witu ni mwihokeku ucio Duncan Bogo Selina Kanumi akoiga atiriri Revelation 14:13 yes indeed answers the spirit they will enjoy rest from their hard work because the results of their service go with them ucio ni hallelujah ni ndona andu a Ngai ni mwandikite maundu maingi Wanjiru wa Njahi ni andika Revelation 2:10 ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo ni atiri mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini niguo mugerio na ni mukagia na menyamaro matuku 10 weikaraga wi mwihokeku hallelujah Nijia ni mariganagirwo duse musiri aliga chapter 10 don't be afraid of the things which you are about to suffer behold the devil is about to throw some of you into prison that you may be tested and you will have oppression for 10 days amen ni dona andu a Ngai twi hamwe na tunyitete uhoro amen dona uria wandika Wanjiru wa Njahi Lucy Musili be faithful to death and I will give you the crown of life Mary Wainaina thiini wa kugulirio 88 uhoro wa muraika wa keri akigambia na no ta kirima kinene giakanite mwaki giaikirio thiini wa iria riria inene nario iria gicunji gia ithatu ligituika thakame ana baharini no gwithekera arethekera ndari na thina anikinya Joy Ellen Mushene Ellen Waboi ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩumĩte igũrũ in Revelation 18:4 ukiuga atĩrĩ inyuĩ andũ akwa umai kũrĩ we nĩguo mũtikagwatanĩre na mehia make na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Ellen God bless you Veronica W Kirumba gicoka akinyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio maũndũ macio mothe akĩrĩ inyuĩ mwĩnamo na mwĩtigagĩra nĩkĩ Bwana asifiwe sana ati Wanjiru wa Njahi woiga atĩa Professor John nĩũrutĩte wĩra mwega nĩũthomete biũ no harĩa sitangĩiganĩra haha ciothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Margaret Alverson within your Revelation andũ a Ngai tumacicio
anga nĩ tũkũbatarania kana nĩkĩ. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũhoro wa gũkenia mũndũ. Ĩyo ndĩkinyĩte gũkũ Jose ya nĩma nĩtũthomete na nĩtũrutĩte wĩra. Na rĩu rĩ, gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa mbere, ndigũthoma ingĩ, ndona maithoga nĩ ta maraira. No nĩ gũkoma mũno, ũmũthĩ nĩndakoma mũno. Hallelujah. Ũguo ndina ũndũ wa kũgathĩra Ngai, tondũ wĩna raini ĩmwe tu wĩnayo ngoro-inĩ yaku. Kiugo kĩngĩ gũtongoria, kiugo kĩngĩ kũrũĩrĩra mbara, kiugo kĩngĩ kũhotanĩra. Kiugo kĩhotanagĩra mũndũ atĩa? Maĩ maya makunĩkĩtwo matiragũteithia. Kiugo gĩgĩkunĩkĩra gĩtigũteithagia. Kiugo gĩkũhotanagĩra wakĩaria. Kiugo gĩkũhotanagĩra hĩndĩ ciothe wakĩgweta. Kiugo kĩrĩa waria nĩgĩkũhotanagĩra, tondũ kwaria gwa kiugo kuonanagia wĩtĩkio na makinya marĩa ũrakinya. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ũguo kiugo gĩkĩ kĩaragie rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ, rĩrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai, ona rĩrĩa ũrathaitha Ngai na ma na roho. Na Ngai witũ nĩatũteithie. Niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie, ũhoro wanyu gũkirĩrĩria na kwaga gũtahwo nĩ awandaho. Mũciari waku ona mũndũ ndũmũteaga na ndũmũthinĩkanagia, tondũ no ũrĩnyitwo nĩ kĩrathimo na no ũrĩnyitwo nĩ kĩrumi. Nĩngenete nĩ gũkirĩrĩria kwanyu, na nĩngenete nĩ tondũ wa gweterera. Kwĩ rĩmwe twahiũhĩirwo nĩ maũndũ nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo repeat itionekaga ta ciumia 2, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ĩratũmire ndirikane Ngai mũno na hoe Ngai mũno, na ndĩmwĩre Ngai ndũkanareke thigithwo meciria wĩra-inĩ ũyũ waku hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkanareke, na ndũkanareke ndĩhokere mũndũ ngoro ĩno yakwa igana kwa igana. Ndũkanareke ndĩhokere mũndũ meciria makwa igana kwa igana, tondũ no wĩhokere mũndũ meciria ũgĩciria nĩ mũrata no ti mũrata. No wĩhokere mũndũ ngoro ũgĩciria nĩ mũrata no ti mũrata, nĩ thũ. No wĩhokere mũndũ wĩra ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ, no nĩ kwĩbanga arebanga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩra Ngai nĩndathoma na nĩndohĩga. Na mũndũrũme ndagĩtũraga rũkũngũ-inĩ, ũngĩhĩngwo gwe ndũgatinde rũkũngũ-inĩ rũu ũkiuga andũ aitũ nĩngũire, nĩmuonire nĩngũire, nĩ niĩ ndĩ haha rũkũngũ-inĩ nĩngũire. Ũkĩra wĩhurahure ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ twanehokera athuri aitũ maũndũ, twanehokera atumia aitũ maũndũ, no ũgakorwo nĩ ũragũithia wĩra wa Ngai. Ngakorwo nĩ ndĩragũithia wĩra wa Ngai ndĩ mũthuri, ngakorwo nĩ ndĩragũithia wĩra wa Ngai ndĩ mũtumia. Na ndũna kĩndũ kĩũru, ndũna kĩndũ ũgwati, tũngĩkorwo wĩna ũiru wa mũthuriguo, kana ũkorwo wĩna ũiru wa mũkaguo, kana ũkorwo wĩna ũiru wa mwarĩguo. Nĩndakwĩrire he mũtumia ũmwe warumire mwarĩ na akĩrumĩka. Athiĩte akarathimwo nĩ Ngai akararuta wĩra mũno, thutha wa mwaka ũmwe agakorwo nĩahota kũgũra ngari ya Mercedes, mũthemba Mercedes. No, yarĩ Mercedes kana BMW, ngari imwe cia iria nene.
rĩrĩa inũkire nayo ecirĩtie nyina nĩ gũkena amwĩrire ndũngĩtwarithia feet, ndingĩtwarithia feet, nawe twarithie ngari ya gĩthemba kĩu. Ndamĩharagania ĩno na ndũkoimĩra nayo bara, ũrenda kũnyonia atĩa? Nĩ niĩ ngũciarĩte haha ũcoke ũtwarithie ngari ya goro kũngĩra. Mũtumia akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru akĩruma mwarĩ, na ndakwĩra akĩroka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ akorire abutĩtwo wĩra na arĩ na gĩtĩ kĩnene mũno kambuni-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ũgĩtonya nyina. Ndona kĩndũ gwatita roho wa ũiru ũgĩtonya mũkaguo kana mũthuri guo, roho wa waganu ũgĩtonya mũthuri guo kana mũkaguo, na kaingĩ roho wa waganu nĩ ũtonyaga thĩinĩ witũ na tũkahota kwĩhitha na tũkehitha mũno. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ wĩra ũyũ ndũkũrũgamio nĩ mũndũ, ũkũrũgamio nĩ Ngai. Wĩra ũyũ ndũkũrũgamio nĩ mbeca cianyu, ũkũrũgamio nĩ Ngai. Niĩ ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ mbeca, ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ Ngai. Ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ ngurubu cia kũhothithia kana cia gwĩtia mbeca, ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ Ngai. Ũguo ndĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ na kĩndũ ũgwati tũkĩhokera andũ wĩra magacoka makaũtirania hau. Kwĩ hĩndĩ ndokĩrire rũcinĩ rũmwe tene 1st February this year, ngĩkora mĩrango nĩ icokirio. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho Theophilus yambĩrĩirie gũtebebera, tondũ rĩu andũ arĩa ũrehokete nĩ matirania wĩra, mathiĩ mambĩrĩrie wao. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Ũgĩgaturĩinie andũ angĩ ũcoke kĩharo wĩkĩo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrona kĩndũ gwati tũhingũrĩte hardware, ũkehokera andũ arĩa ũreciria nĩ hakuhĩ mũno nawe, ũgakora nĩ mahingire na thimiti wothe nĩ mathambirie, maũgaya na mawĩiga matuka-inĩ mao. Nĩ ũgwati mũnene. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ngamenya gũtirĩ mũndũ ũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ, ũgaikara wĩ mũndũ ũrũme. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nĩ challenge ĩmwe ĩrĩa nyandĩkĩte ibuku-inĩ. Nĩ ngũmuonia challenges iria ngereire nditũ, imwe cia iria nyandĩkĩte nditũ mũno, na ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe amenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Tigagai kwaria ũndũ mũtoĩ. Ndũkanaiyũkie mũndũ igana kwa igana, ndũkananjiũkie igana kwa igana tondũ atĩ ndĩ Archbishop. Nĩ thĩna waku. Wahota gũkua mũrigo ũtangĩhota, wahota gũkua thĩna ũtangĩhota. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana tondũ ndĩrambararia moko ũguo ngarathima andũ a Ngai. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Na ndiendaga kwaria mũno as a man. Maũndũ mũndũrũme nĩ hunyo na mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa, na ndĩkĩrĩ o mũndũrũme. Ũkarĩa mĩtungu ĩno ĩrĩ, ũkanyua maĩ gĩkombe ũgathiĩ na ũkahunjia tondũ Ngai nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩra ũyũ nĩ wa Ngai ti wa mũndũ. Na mũiguaga ngiuga mũkona tarĩ kwĩyugithia. Ona kĩgongona gĩa Theophilus ti kĩa family fulani, ti kĩa family ya Nding'uri. Aca, nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ wa kũigua igue na nyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ wa Ngai ti wa family, nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ wa Ngai, onakorwo Jesũ nĩ etaga brothers, o marutaga wĩra me kĩndũ kĩmwe, me ngwatanĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ thomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ngamenya igũrũ nĩ kũrũagwo. Nĩ menyete igũrũ nĩ gũkoragwo mbara, tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli
na araika arĩa me thutha wake mararũa na Saitani matu-inĩ matagiũkire kũrũĩra gũkũ thĩ. Ngakiũria atĩ gũkũ thĩ mbara ĩngĩgĩkorwo ĩhana atĩa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mũthenya ũrĩa itakariganĩrwo nĩ 1st February this year, thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 15, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ndikariganĩrwo. Ona ndacaire ngĩũria Ngai, rĩu kũguũrĩrio ndikũrĩkia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoririe, ndikũrĩkia kũguũrĩrio. Na rĩkorwo no nyone handũ ngũkĩrĩkĩria kũguũrĩrio, tondũ onete mũico wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũyũ Ngai nĩ Ngai. Ti maĩ mothe marahenia makoragwo matarĩ cumbĩ. Nĩ kũrĩ marahenia ũguo na mena cumbĩ tondũ nĩ mathambie na macini iria ithambagia. Nĩ kũrĩ mahana ũguo na matirĩ cumbĩ, na wakona tũthiru andũ a Ngai. Ũguo nĩ ngeneire Ngai thutha wa gũcokanĩrĩria ngoro ĩno, thutha wa gũcokanĩrĩria meciria maya, thutha wa gũcokanĩrĩria mĩĩrĩ ĩno, Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na mbara ĩninagĩrwo mũciĩ, no mbara ĩngĩambĩrĩria mũciĩ ndĩthiraga. Mbara ĩninagĩrwo kanitha-inĩ, no mbara ĩngĩambĩrĩria kanitha-inĩ nĩ ĩritũhaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũritũ mũno, na nĩ wĩra wa kũgocithia Ngai, na nĩ wĩra Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ waguo. Ũthĩnjĩri ũrĩa mũrerwo nĩ ũcenjetie ndũcenjetie, gĩthirĩ nĩwe ũcenjagia, ũthĩnjĩri wa Ngai ndũcenjagia. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkĩrwo nĩ ũgarũrũkĩte ndũgarũrũkaga, mũndũ nĩwe ũcenjagia kana mũndũ akagarũrũka. No ũthĩnjĩri wa Ngai ndũcenjagia. Igenyo, maũndũ maingĩ, maũndũ maritũ, ndũkanamake nĩ tondũ wa rũgendo wambĩrĩirie, na ndũkanaigue thĩna nĩ tondũ wa rũgendo ũnyitĩte, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tũngĩkinyia ũhoro wa kũguũrĩrio hau 11 kwĩ maũndũ maingĩ mũno twarĩtie na maũndũ maingĩ mũno magekĩra ngoro ĩno hinya, na nĩ ithomete onani na ngamenya andũ akwa arĩa Ngai ahete, amahoya ma rũcinĩ, amahoya ma hwainĩ nĩ andũ agima. Ũngĩkorwo tu na andũ agima 5 matarĩ na ngarari iria ciĩ thĩinĩ wa Luka, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Nĩ mũkũruta wĩra tondũ nĩ itugĩ 5 cia nyũmba ya Ngai, nĩ itugĩ 5 cia nyũmba ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ ngenete tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na nĩ twarũgamire mwanya-inĩ na tũgĩkĩrĩkio wega na kiugo gĩa kũguũrĩrio 22:21 atĩ wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Ũguo wega wa Mwathani Jesũ rĩ, ndũragĩa na andũ a mĩthemba yothe, nĩ andũ arĩa amũre. Ngai wega ũyũ nĩ ũgĩe na niĩ, na ndige gũgĩcenjagia hĩndĩ ciothe, na ndige gũkĩgarũrũkaga hĩndĩ ciothe. Onawe ũgĩe nawe, no tigage gũcenjia hĩndĩ ciothe, no tigage kũgarũrũka hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Wĩra ndanawĩikarĩra thĩ ndĩ mũhũtu mũno, wĩra ndanawĩikarĩra thĩ ndĩ mũnyotu mũno, no ndũngĩmenya. Wĩra ndanawĩikarĩra thĩ thinĩkanĩtio mũno, wĩra ndanawĩikarĩra thĩ nyotete mũno,
no nĩ nyonete hinya na guoko kwa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kue mũthenya barigici, nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte. Nawe ndũrakua, nĩ ũraikaranga thĩno ya Ngai toti ya mũndũ, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria nguĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũtarĩ ho, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria wonjete, na mĩrimũ yothe ũngĩhũrwo nayo na mĩrimũ yothe ingĩhũrwo nayo tũmĩcoketie kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marima tũngĩenjerwo nĩgetha tũgwe, tũtigũkaĩra mũndũ nĩgetha atũhonokie, tũgũkaĩra Ngai nĩgetha atũhonokie marima-inĩ maya, tondũ marima nĩ menje. Marima nĩ menje, ũrikio na ũthikwo kũndũ tangiuma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No namo marima maya twenjeirwo, twenyitĩrĩire mwena na mwena. Haleluya. Na ngĩkorwo kĩoneki nĩ ũgũkayagĩra mũndũ, nĩ twatiga gũkaĩra andũ. Twĩ irima-inĩ rĩrĩ, tũgũkaĩra igũrũ, nĩrĩo rĩgũtũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tũgũkaĩra Ngai nĩwe ũgũtũhonokia. Na ndũgetue mwega. Ndũgetue mwega. Bwana asifiwe sana. Ũrumagio karumio nginya nĩ ciana ciaku cia kĩroho. Ũrigagĩrĩrwo igenyo kaigĩrwo nginya nĩ ciana ciaku cia kĩroho. No kera Ngai nĩ thengio no gakira. Tondũ ũma no ũrĩrũgama. Ũma no ũrĩonekana. Na ũma wonekanĩte atĩa? Kũrũgama na kũrĩkia kiugo kĩa Ngai na tũgatuo andũ arĩa amũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũma wonekanĩte na njĩra ya Ngai kũreka tũrĩkie ibuku rĩrĩa kũguũrĩrio. Tũtinarĩrĩkia nĩgetha tũkue, twarĩrĩkia nĩgetha tũthome mangĩ maingĩ na tũthome kĩrĩkanĩro gĩothe. Ithuĩ twambĩrĩirie na thutha, ithuĩ ũrona haha, na kĩrĩkĩrĩro gitũ nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega, tondũ nĩ twĩmenyete na nĩ twĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndakwĩra wagwa ndũgagĩtinde hau wakĩgwĩrĩire rũkũngũ-inĩ, ũkĩra wĩhurahure na ũthiĩ. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Amen. Na tondũ Ngai ndĩ mwamũre, na ti andũ aya manyamũrĩte nĩwe, nĩ ndamũkĩra wega wa mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũigagĩrĩrwo mĩrigo cia nde. Behind the scene, Ngai nĩ atũkuithagia mũrigo waku wa gũkũhoera. Ona kũrĩ andũ mangĩũria ciũria gũkũ marutwo ngurubu-inĩ, kĩũria kĩnjĩgie, na ndionaga andũ aingĩ a kũhoera kĩgongona-inĩ, nĩ anyinyi mũno. No narĩo igũrũ nĩ rĩthagathagaga na rĩkanyitĩrĩra wĩra warĩo. Tondũ na nditũraga nĩ tondũ wa ũndũ, ndũraga nĩ tondũ wa Ngai kũnyitĩrĩra wĩra wake. Otherwise tũkona ingĩarĩ mũrĩa njũgũma ya mũtwe. No Ngai agakũgitĩra, Ngai agakũmenyerera. Na nĩ kũrĩ ikuũ ciũkaga nĩ tondũ wa matũhũhũ. Ikuũ ici itikanamũkinyĩrĩre. Na niĩ ndingĩrwara depression-inĩ kanitha, na ndanoiga ũguo, tondũ kanitha wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha, ndingĩtĩkĩra. Na ndingĩkuĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kila mtu abebe mzigo yake. Ona wewe ndingĩgũkuĩra, wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengio, na ngera Ngai ũrote ona ũrũkumio. Nĩ tondũ ona athuri manarera ciana igacoka ikamaigĩria
mĩrigo hau nja na tũratathi. Bwana asifiwe sana. Na ũkaika tũĩ baba wa mũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩa mũico nĩkĩo ndĩretagĩrĩra. Gĩa kũguũrĩrio 22:21. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Wega wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Niĩ tiwe kana wĩ mwamũre, niĩ ndingĩkũrutĩra wĩra. Niĩ thikũ ici ndingĩrutĩra mũndũ wĩra wa ũhonokio. Ona wĩra wa ũtungata ndingĩkũrutĩra, tondũ kũrĩ ũrĩa thomete na kũrĩ ũrĩa amenyete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Niĩ ndirĩ mũndũ ona mũingĩrutĩra wĩra. Ona ũngĩũka hohoyo gwĩkaga mũnduru ũkĩrĩraga, ndingĩkũrutĩra wĩra. Nĩkĩo ndakwĩrire mũikari mũtĩgĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Na ũcio nĩ mũgambo wa Mũgĩkũyũ. Na ngĩkwĩra mũgambo ũngĩ nĩgetha tũingĩre hau hangĩ, ngĩkwĩra ngware ĩrongoragia mũngwethe. Ngware ĩrongoragia mũngwethe. Tafakari aya. Inyuĩ mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane. Na nĩ ngatho nĩ kũndĩhithia thogora. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũndĩrithia ngerera. No ti maithori mũrona. Niĩ ndingĩkuonia maithori makwa. Rĩu arabu rĩu ingĩũka hana ngacibũ haha. Na nĩguo ndĩroririo nĩ Margaret Gatuara njũria. Rĩu bishop ũngĩũka hana ngacibũ athiĩ kũrĩra rĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũgũthiĩ kũ? Tũgũthiĩ kũ ithuĩ? Ithuĩ ti kuona ti kwanũka na kuona ta thĩ yathira. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩgetha tũtikoime njĩra-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai nĩ atũhotanĩire njĩra nyingĩ mũno. Na ũcio wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũraikara na andũ arĩa amũre. Ndĩrenda kũ-introduce ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra, ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Ezekieli nĩ ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Haha rĩ, to nĩ inene rĩ, na reke ngwĩre rĩ, please wandĩke ndĩti wega, tondũ nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete na nĩ mũnabii ũmwe wa kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũkũ-introduce ibuku rĩa Ezekiel na nĩnjũ Ngai nĩ egũtũhotithia nĩrĩo tũgũkorwo narĩo ũrutani warĩo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ ũrĩkĩrĩirie wega na ithuĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 raini ya 21. Nĩ mũgambo wĩ hinya warĩkia hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Nĩ tũkũmũtaũkwo wega, nĩ tũkũmũmenya wega. Ibuku rĩrĩ ndariga moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũhe mũgambo ũkũiguĩka, ũhe ũrutani ũkũiguĩka na ũtaũkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya Mwathani tũkĩambĩrĩria chapter 1 o nginya harĩ ibuku rĩrĩ rĩkũrĩkĩrĩra, ũtwarane na ithuĩ Ngai. Ũtũheage ũgĩ na ũtaũku na ũtũheage ũmenyo. Nĩ njũĩ morutani marĩa warĩtie na ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Ezekieli. Na rĩu Mwathani nĩ ihinda na ithuĩ rĩa gũtua matua na kũrũgama. Rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũgwĩka maũndũ manene.
twarikia guthoma ibuku riri rurimi ruru mwathani ni rukuhonoka ni rukuohorwo ni rugutaukika ni turitaukagwo ni nime iria ire no hinga na iria itari no hinga kugerera ibuku-ini riri ni tugutaukwo ni maithori mohinga na maithori morabu na maithori makuririra kigongona maria moimanite na kuriwe kirindi giki ni gigutaukwo na tondu witagwo Ngai he ugi no menyo jarie maundu maria Ngai wakwa mwathani wakwa me maku makugocithie na maguteithie ningereire ruo-ini ni tondu wa ibuku ria kuguririo no ni wanjirire ndiakuririe rutha no kijira na mugambo munene tigari kiugo giakwa mwathomaga mugiaharaganirio njira Ngai tutikwenda kuharaganirio njira tutikwenda kwenjerwo marima tuikio kuo tutikwenda guikio siweji-ini tugithoma kiugo giki tutikwenda mwathani kuohwo uria wira uyu urageria kuohwo tuko na muthenya ne diviners Ngai tondu wi Ngai wigocithie he andu aya roho wa gutaukwo na wa kunyita Jehova matikae kurutithia kigongona giaku wira murito ndametiria mabuku meru na turamu tweru twakwandika urutani uria tukurutwo ni ibuku ria Ezekieli nijui nirikururira andu aingi na nirikurituhira andu aingi no Ngai ithuĩ tuhuthiri ibuku riri he roho wa ugi no menyo na uhio tauku na unjitikirie guthoma ibuku riri ureke ndirithome nginya ndiririkie ureke ndirithomithie andu aku nginya ndiririkie ureke ndiritaure nginya ndiririkie ureke njari uria urenda kugerera ibuku-ini riri Ngai wi Ngai na ni uri hinya muingi itikira gutwarana hamwe nani na unyite guoko ariwe ni ndiramenyire niki giatumaga ndungata ciaku cia tene ikurie tuguthie nao ni wandu maguthie nao ni ndirataukirwo ni kiugo kiu ni wanjita ni wanjira thie gutwarana nao Ngai itikira gutwarana hamwe nani ni tondu wa mwita uria unjitite na ni unjitite waganu-ini unjitite mawathe-ini unjitite wonje-ini mandiko maritie thiini wa ibuku ria Akolosai wa 2:6 ati ndukanareke mundu agucirithie ni tondu wa indo iria uriaga kana kirio nyuaga ona kana agucirithirie karugamo ka mweri ona kana muthenya mwamure wa thabato Ngai kigongona kia matu-ini cira wakwa wi moko-ini maku nduri moko-ini ma kirindi nduri moko-ini ma andu aya wi moko-ini maku ndongoria Ngai kigongona kia ma ndongoria Ngai mwene uhoti na uhe roho wa ugi no menyo twambararia moko maitu na iguru na ndungata ici tukimenya turi amure twakwira tuiguirire tha ibuku-ini riri tuiguirire tha tukiingira rugendo-ini ruru twarana na ithuĩ rugendo ruru no tuhuthirie rugendo ruru Ngai kigongona kia ma ndukareke tumagare tukiriraga maithori ndukareke rugendo ruturituhire ndukareke ibuku riri riturituhire reke rituhuthire ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku ni wamukirite magongona maitu Ngai kigongona kia matu-ini ona ria matarutite magongona Ngai moigite no mekuruta ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa kuhe njamba itugi na mahiga me muoyo ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Ngai wakwa mwathani wakwa wiro ni wanageria kuharaganio ni wanageria kuninwo ni wanageria kuhukio no wanaurugamia korwo andu no mamenye giki ni kigongona giaku tondu na mageria gukinina gitirathira mangitigana nakio mundu arute wira wake handu ha mundu arumu arumirwo muthuri wake arumirwo mutumia wake na arumirwo ruciaro rwake to kuri ruciaro rathengirie kuri ruciaro rurarumirwo Ngai kigongona kiama ni herete mawihia mandu aya cokeria andu a meciria mao ma kwimenya na magweta uko kuri micii irarumirwo kuri andu arume na nimekumenya ni arume kuri andu ohe nimekumenya ni ohe Ngai kigongona kia matu-ini tuohore
muthamaki wa thamaki niwe confirmaga irumi tinie niwe confirmaga irumi cia mithemba yothe na kirindi giki no kirimenya na gitaukwo ti theru ni kuri na wira Ngai arutite ritwa ria kuri rotugira ndaria kirathimo iguru ria andu aria tukunyitanira nao ibuku ria Ezekieli ingihoya turikie uria tukwambiriria ingihoya twarana na ithui na hatikagio no mwe witu ukuonjera rugendo-ini ruru ugukwira rugendo-ini ruru ona ciana citu itigukua ndukarekio no mwe witu athinire rugendo-ini ruru rwa ibuku ria munabii Ezekieli aingi matire mamutaukwo ta munabii no ni mekumutaukwo na mataukwo unabii wake wire bweriku tweiga moko-ini maku tugikwira we niwe Ngai tutongoria ibuku-ini riri tuhe ugi wa ibuku riri tuhe taukwo ibuku riri no tuhe mahinda maiganu ma guthoma ni tondu wi Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima na aromwika wega uguo nitukwambiriria kuma rucio guthoma ibuku ria munabii Ezekieli na tukihoe Ngai muno na tugitikie Ngai muno na tugitongorio ni Roho Mutheru wa Ngai tugitongorio ni andu nituronire andu no magutirie ndirataukirwo ni andu no reke ndongorio ni Utatu Mutheru wira-ini uyu reke ndongorio ni hinya wa Ngai wira-ini uyu reke ndongorio ni kiugo kia Ngai wira-ini uyu nawe utongorio ni kiugo giki utongorio ni Utatu Mutheru utongorio ni hinya wa Ngai na Ngai atuhe umenyo na ugi maundu-ini mothe na utigage roho wa uiru tigaga roho wa rumena tigaga roho wa ruthuro tondu ni na wajiguirira uiru ri ni ugwati Bwana asifiwe sana ona ingikuiguirira uiru ri ni ugwati Bwana asifiwe sana diga kuiguirire uiru ndukajiguirire uiru ureke tuthome kiugo kia Ngai na nikio kinyariragwo muno uguo na reke ngwire murogi akita uri ukimurogi mbere murogi agita murogi uri ungi murogi mbere ucio murogi wagwita murogi na nduri murogi wonekaga we niwe murogi tondu ni maandiko ni kiugo kia Ngai giko gikihinga ati mukinyia wa njuku mbere onekanaga tena kihoto Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha na Ngai amurathime na mutoranirie tuonane rucio niguingira kiroko Ngai andeithia na no tukaingira Jambo Radio no tukaingira 10:30 uguo tugakorwo twi haha rucio ndikona andu njatha-ini umuthi ndatinda njatha-ini na ningakorwo na inyui Thursday na Friday njatha-ini uguo witikire gukiririria wetuma kiriko nawe nawe ukuhurite thimu na nyu mukuhurite thimu kenda kunyona rucio ndiendaga kwengage na maundu maingi tondu mathaa macio ni makome maingi kuingira rucini 11 ucoke uingire 10 ucoke uingire Bwana asifiwe sana ucoke uingire mathaa maya ma 4 uguo rucini nyendaga kwamba na kuhurukia meciria ukarelax ugethamba maita matatu muthenya ugekumutha haleluya to gwithamba ti mehia ona kwi Jesus Club ti mahitia angikwa wina hinya wa kota kwi Jesus Club na gwitheria witherie mwathani arogocwo okwa wina hinya wa kota kwi haka wanja na Wanjiru na Kamanu wihake no turitwo ni kiugo kia Ngai uria kiaritie thiini wa Songs of Solomon kuri uria gitutarite uhoro wa megemeria itu Ngai ni amurathime kia itugemie ngoro muno meciria muno na rurimi rwitu rugeme muno na Ngai amurathime na mwike wega ni ndimwendete ni tondu wa mwathani na Ngai amuturie na turia mugitirite na turia mumenyereire na tule amwikirite hinya no gatiga kungulika wanyona tondu thina uria wiho ni ati ni ukunyonanga kena gatu wanyona iyo kaigua
ukaigua wega ukatiga gutinda urakarite tondu wahota gukua tene tondu ni ndi haha umuthi na ruciu na matuko mangi maingi Ngai arahe ngirutaga wira wake alafu ngiingataga nginya ndaimono na nigwambiria kuingata ndaimono cia uiru ciume thiini wa andu. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime na mwike wega ni mugwitikiria tuonane ruciu no ngikorwo ni ukwenda kuruta sadaka yaku ndugiritio ni mundu ungikorwo ni ugwitikira kuruta kana wi mutume ni Ngai oneane indo ciaku thiini wa kigongona-ini Ngai aroguteithia kiria Ngai angikuihokera ruta kiria Ngai angikuhe rutira gicunji gia 10 Ngai akurathime na gwike wega tutikionane rucini thaa 11. Bye bye, God bless you.